Menya ihũra harĩa rĩhithanagĩrwo. Gathĩgĩi. Ũru we nawe. Nĩ ũmenye niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na evil thoughts. Exactly. Rĩu ngĩgeria gwĩciria rĩu ũgeciria mũkũrinũ ta imbu akĩonana kĩmwĩrĩ. Ehe. Kĩremba gĩkoragwo gĩkũ. To menya rĩu niĩ meciria makwa, nĩ ũmenye niĩ nĩ ndĩ andũ arĩa rĩrĩ. Ndĩ andũ arĩa mũno mateng'eraga gwĩciria. Meciria rĩu kĩremba gĩkoragwo kĩho. Ũkarigwo mũndũ ũcio angĩkorwo agĩka atĩa, agĩthamara. Kĩremba gĩkoragwo kĩ mita 8000. Ũthamaki ũrĩa ũrathara hĩndĩ ĩyo ti ũcio. Ũthamaki ũrĩa ũrathana hau ti wa Mikaeli. Ah, hapana, hapana, no. Hapana. Nĩ mwana akene. Nĩ mũndũ wa Ngai aigue wega. Ahote kuona Jesu Mwana njĩra ĩrĩa wa angĩgera. Cingo Matha ekenie. Ahote rĩu kwĩha andũ kahari. Ndakwĩra. Aite guoya. Aite guoya maitho matundĩhĩte ta mĩri ta mĩri ĩtagwo mĩri ya gakaraku. Ndakwĩra tora ngĩitĩrĩria maĩ akĩgamba. Ngĩitĩrĩria maĩ akĩgamba. Ona ngĩnyitwo nĩ mũthigari kana kanjũ ambai ndĩkie. Ũndũ mũkũreka nĩ nyambe ndĩkie. Ĩni. Nĩgetha ndĩkenere. Nĩgetha ndĩkenere. Rĩu rĩ, yes, you look smart. Asante sana. Ĩĩ. Ngai akũrathime mũno. Ndaigua ona niĩ ngũringithania tũ black ũguo ĩ. Ndetha kabura no ũguo ndamenya ona niĩ. Ndĩrona nĩ ta ndĩragũteithia tondũ tene ũrekĩranagia oro ũguo ndũramenyaga kũmachithania gabuto. Ĩĩ. Ndĩ ithe waku wa design. Ithe wa mĩbuto. Tondũ nĩ ũkona kamũbuto gaka gathiĩ na Kekũringithania na kĩratũ Aya, ngaringithania arabu haha. ũkaringithania Na rĩu na haha haha. na ngaringithania na haha. Rĩu we wĩ mwega. Ĩni. Ĩni. Ona thĩinĩ rĩ. Ĩĩ. Arĩa mekuohorerwo rĩ. Gũtirĩ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ andũ aingĩ mũno athuri aingĩ mũno rĩngĩ nĩ wega makarora underwears ciao. Na vest. Ĩĩ. Ũmũthĩ rĩu no nginya twarie kaũndũ kau. Tondũ rĩu ũmenye gwatuĩka atĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũgeithia atĩ mũndũ angĩringĩka nĩ ũkuona marima. Hora tiga marima nginya mahoro. Mahoro. Ĩni. Ũguo nĩ kuga atĩ agĩthiĩ ũguo na mbere mwene mwene itũra Mwene no athiĩ muoyo. enja. Ĩ tondũ nake no mũkui wa Tondũ nake muoyo. Eta, thikũ icio tũrakaire rĩtwa getagwo mwene muoyo. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, Ĩĩ. no we rĩ, we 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 nĩ njiguo ũkĩrĩ ũkiuga atĩ we nũĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo kũrĩa irĩma-inĩ. Very true. Ngai ũcio etaga nĩ Ngai mũnene mwene Ĩĩ. irĩma iria ingĩ ciothe. Nĩguo. No gũkũ kwa Mũnene nĩ twa discover nĩ kũrĩ Ngai wa mĩkuru. Mĩkuru ya rika. Rĩu rĩ mĩkuru rĩ. Ĩĩ. Kaĩ kũu ũkenagĩra karĩ kũ? Niĩ nyendete. Haya, by the way. Ĩni. Ngai Ngai ũrĩa ũkoragwo kũrĩa irĩma-inĩ. Na ndakũra ĩyo noyo Ngai ĩrĩa yambaga gũthatha kũinamĩrĩrwo. Ũmenye ũmenye tũinamagĩra Ngai tũkamũturĩria maru. Exactly. Ĩno nayo ĩngĩ. No nginya ũturie maru. Ũmĩinamĩrĩre. Ũmĩinamĩrĩre. Nĩkĩo njĩraga women they are so powerful. Ona Actually, tiga nĩ inyuĩ mũragũrũka mũgoka na gũkũ igũrũ anga kũraindira bendova rĩ. Mũkĩmenya inyuĩ ona mwĩraguo mũtingĩgathaka ni. Ũngĩmenya ũrĩa ke mũrĩo Ngai. Wagwetaga tũ. Ndungata inamani. Nĩ imagine poster mũinamanie. Ngĩona ũtugi wa Ngai. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Na nĩ wega wĩrute gũtuĩka mũtangathi. You never know what will happen. Nĩ wega mwĩroreri. Magaithie, ĩ ta tua mũtangathi. Nĩ wega mwĩroreri wa Mũrĩo Family, ũyũ nĩ wanyu Apostle Ibua Kayole Akorino Kenya One, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Karibu sana mwĩroreri witũ. Ona tiga ba tũgwethere show gũkũ hostage mũthenya wa Saturday. Nĩ ũkandanga ndakũra. Ũgoka na ngũrinũ. Nĩ ũkandanga nda metagwo kũrinũ. Ĩĩ sorry. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ thire mũno ri. Ũgĩtũikara. Ũgĩtotore rĩu. Ĩĩ. Asante. Ĩni. Ĩni. Noka gũtiza host. Ngũgĩka atĩa mũthuri? Niĩ ngwĩraga Na nĩ- atĩrĩrĩ. ĩĩ. Nĩ Ngai wandehire moko-inĩ maku. Na akĩnjĩra Ndĩrakĩona ta ngũteithĩtie mũno. Ndũgakĩone rĩu ningĩ ta ũndeithĩtie mũno. Kana wone ũteithio waku gũtirĩ kũndũ ũthiĩ ũthiaga. Ĩĩ. Kana gũtirĩ ũndũ wĩkaga. Nĩ waringithania. Tũgũgĩka atĩa mũndũ wa Ngai? Na Ngai oka nĩ Na agĩũkire. Jehova oka nĩ agĩũkire ngũgĩ. Nĩ tũkũrĩa ngima na mainabũ. Gatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai oka nĩ oka. Ngai nĩ oka nĩ oka. Gũtuĩka hena mũndũ aigua atĩ Ngai oka ahana ihu rĩtihithĩkaga. Tiga itherũ. Ĩĩ oka ndahithĩkaga. Kau nĩ kega. Ĩĩ, Kau nĩ kahunjia nako. ndũramenyete nako. Ndara for once. Ndakwĩra oka. Ĩĩ. Ahana ihu. Ahana Ona ihu. ũngĩgeria kũhitha nĩ okĩte nĩ okĩte. Na rĩu Jehova nĩ okĩte. No menye ihu rĩrĩa rĩhithanagĩrwo. Gathĩgĩi. Ũruga nawe. Nĩ ũmenye niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na evil thoughts. Exactly. Rĩu ngĩgeria gwĩciria rĩu ũgeciria mũkũrinũ ta imbu akĩonana kĩmwĩrĩ. Ehe. Kĩremba gĩkoragwo gĩkũ tomenya rĩu niĩ meciria makwa rĩu menye niĩ nĩ ndĩ andũ arĩa rĩrĩ Ĩ. ndĩ andũ arĩa mũno mateng'eraga gwĩciria Ĩĩ. meciria rĩu kĩremba gĩkoragwo kĩho Ehe. Ũkarigwo mũndũ ũcio angĩkorwo agĩka atĩa agĩthamara Kĩremba gĩkoragwo kĩ mita 8,000. Ũthamaki ũrĩa ũrathara hĩndĩ ĩyo ti ũcio. Uu, Ũthamaki ũrĩa ũrathana hau ti wa Mikaeli. Ah, hapana, hapana, no. Hapana. Nĩ mwana akene. Nĩ mũndũ wa Ngai aigue wega. Ahote kuona Jesũ Mwana njĩra ĩrĩa wa angĩgera. Cingo Matha ekenie. Ahote rĩu kwĩhe andũ kahari. Ndakwĩra. Aite guoya. Aite guoya maitho matundĩhĩte ta mĩri ta mĩri ĩtagwo mĩri ya gakaraku. Ndakwĩra tora angĩitĩrĩria maĩ akĩgamba. Ona ngĩitĩrĩria maĩ akĩgamba. Ona ngĩnyitwo nĩ mũthigari kana kanjũ ambai ndĩkie. Ũndũ mũkũreka nĩ nyambe ndĩkie. Ĩni. Nĩgetha ndĩkenere. Nĩgetha ndĩkenere. Rĩu rĩ, yes, you look smart. Asante sana. Ĩĩ. Ngai akũrathime mũno. Ndaigua ona niĩ ngũringithania tũ black ũguo ĩ. Nĩ- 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 Ndetha kabura na ũguo nĩ- ndamenya ona nĩ niĩ. ndĩrona nĩ ta ndĩragũteithia tondũ tene ũrekĩranagia oro ũguo ndũramenyaga kũmachithania gabuto Ĩĩ. ndĩ ithe waku wa design Ithe wa mĩbuto. tondũ nĩ ũkona kamũbuto gaka gathiĩ na Kekũringithania na kĩratũ Aya, ngaringithania arabu haha. ũkaringithania Na rĩu na haha haha. na ngaringithania na haha. rĩu we wĩ mwega Ĩni. ĩni Ona thĩinĩ rĩ, ĩĩ arĩa mekuohorerwo rĩ. gũtirĩ Nĩ gũtuĩkaga atĩ andũ aingĩ mũno athuri aingĩ mũno rĩngĩ nĩ wega makarora underwears ciao. Na vest. Ĩĩ. Ũmũthĩ rĩu no nginya twarie kaũndũ kau. Tondũ rĩu ũmenye gwatuĩka atĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũgeithia atĩ mũndũ angĩringĩka nĩ ũkuona marima. Ora tiga marima nginya mahoro. Mahoro. Ĩni. Ũguo nĩ kuga atĩ agĩthiĩ ũguo na mbere mwene mwene itũra Mwene no athiĩ muoyo. enja. Nĩ tondũ nake no mũkui wa Tondũ onake muoyo. Eta ũcio tũrakaire rĩtwa getagwo mwene muoyo. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu rĩ Ĩĩ. no we rĩ we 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 nĩ njiguo kerĩ ũkiuga atĩ we nũĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo kũrĩa irĩma-inĩ. Very true. Ngai ũcio etaga nĩ Ngai mũnene mwene Ĩĩ. irĩma iria ingĩ ciothe. Nĩguo. No gũkũ kwa mwene nĩ discovery nĩ kũrĩ Ngai wa mĩkuru. Mĩkuru ya rika. Rĩu rĩ mĩkuru rĩ Ĩĩ. kaĩ kũu ũkenagĩra karĩ kũ? Niĩ nyendete. Haya by the way. Ĩni. Ngai Ngai ũrĩa ũkoragwo kũrĩa irĩma-inĩ. Na ndakũra ĩyo noyo Ngai ĩrĩa yambaga gũthatha kũinamĩrĩrwo. Ũmenye ũmenye tũinamagĩra Ngai tũkamũturĩria maru. Exactly. Ĩno nayo ĩngĩ. No nginya ũturie maru. Ũmĩinamĩrĩre. Ũmĩinamĩrĩre. Nĩkĩo njĩraga women they are so powerful. Ona Actually, tiga nĩ inyuĩ mũragũrũka mũgoka na gũkũ igũrũ anga kũraindira bendova rĩ. Eh. Mũkĩmenya inyuĩ ona mwĩraguo mũtingĩgathaka ni. Ũngĩmenya ũrĩa ke mũrĩo Ngai. Ndagwetaga tũ. Ndungata inamani. Nĩ imagine poster mũinamanie. Ngĩona ũtugi wa Ngai. No menye Jesu oigire agĩũka mũtikamuona agĩũka. Nĩ sawa nĩ aikare tũtirenda kũmuona. Bata nĩ agakinya. Bata nĩ akinye. Bata nĩ akinye. Ĩĩ. Ndũgathake na kaũndũ kau. Ĩĩ. Ngwĩciria ona Ngai nĩonaga rĩrĩ mbere Ĩĩ. ũtũgeithĩtie rĩ Ĩĩ. andũ arĩa arandiru nao matukũ-inĩ maya mangĩ nĩ andũ agũrũki tondũ rĩrĩ Ĩhĩ. ta rĩu mburu ĩrega kũka kũnjĩra atĩrĩrĩ ha Ĩĩ. ikarĩte hau ũguo akaigaga atĩrĩrĩ Eh. atĩ wendi wa Ngai rĩ Ĩĩ. endete andũ erĩ mahikanie me virgin Ehe. ngĩmũria atĩ nĩ wega ũcio nĩ wendi wake ĩ wendi witũ Wendi witũ. Wendi witũ nĩ ũhũrahũra ngĩirĩti. wambe hũrahũra ĩni Ĩni. mũndũ amunyaga magogo maingĩ ni Tũgũgĩka atĩa rĩu? tũgeithie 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 Nĩ ngũmũgeithia inyuothe eroreri a our Morio family. Ũyũ nĩ apostle wanyu, Apostle Ibu wa Kayole, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ tuoka mũthenya ũngĩ tũmũkenie. Tũmũhe kiugo kĩa Ngai na tũmũhoere. Karibu sana. Mungu akubariki. We ũtũkomentagira, Ngai akũrathime mũno. We ũtũsapotaga, Ngai akũrathime mũno. Ngai witũ amwĩke wega. Asante sana. Rĩrĩ wa mbere nĩ atĩ kũrĩa gwa Fineland no tũrendia mũgũnda. Kũrĩa gwa Fineland This, nĩ tũrendia Genesis mũgũnda. phase one nĩ Genesis ĩrathirire. phase 1 ĩrathirire. Na rĩu rĩ, nĩ tũrenda ũke ũraunch Genesis phase 2. Na nĩ ndĩroka. Ĩĩ, Ĩĩ. ũke ũraunch Genesis phase 2. Nĩguo. Na ndĩmeraga, ndamera broti tũrendia kũrĩa Kĩharũ, Ĩĩ. tũtiramera kũndũ gũgakũra, ti story cia njamba. Kũu nĩ gũkũrũ. Kwĩna bara. Very true. Kwĩna maĩ na Very to maĩ, nginya maĩ ma kũrĩma. Kwĩna thitima. Kwĩna thukuru, mathukuru, kwĩna neighbors, kwĩna neighbors, kwĩna barabara kila njega. kitu iko sawa. Na nĩ tũkamonia tondũ nĩ Nĩ tũkamonia twĩ kũu ũguo. Tũkĩhingũra mũgũnda ũcio na season 2. Ĩ, plot nĩ cia mũigana wa 50 by 100. Kwĩ ũguo twakwĩra, ũrendio ciringi 650,000, 650. Na wathiĩ gwa Final Properties Limited, plot ndĩrenda gũkwĩra na title ciĩkuo. Na tũgũthiĩ kũu na Apostle Ibu nĩgetha ahoere mũgũnda ũcio na etie kĩrathimo kĩa Ngai. Very true. Na no tũkwenda ũtũhingũrĩre wabici. Ah, Ĩ, that's wabici good, twĩna that's wabici good. tũrahingũra kũrĩa mwena wa Keno, harĩa Menta, ha Menta. Oh, Menta. Kũu ngoroba ya mbere kũu nĩ ũkahoera nginya wabici mũthenya ũcio nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Wĩra ũcio nĩ mũnene, nĩ ũbangwo wega. Na nĩ tũkwenda kũ request ĩkorwo hau nĩratwĩra no wende tũ join, especially thĩinĩ wa Saturday no afternoon, kĩndũ kuma thaa 6-inĩ hau ũguo. Saturday no mweri 9. Ĩ, nĩ tũrathiĩ kũrĩa kũrathima, tũkarathima wabici na tũcoke tũrathime tũthiĩ mũgũnda. Mũgũnda-inĩ. Tũraunch Genesis phase 2. Genesis phase 2. Asante sana. I am very ready. Na tondũ twarathimire mũgũnda ũcio ũngĩ na erori aitũ magĩtĩkĩra gũtũ trust, tondũ nĩ tondũ wa trust itũ metĩkĩrire gwĩka atĩa, metĩkĩrire Na kũgũra. Ithuĩ tũtingĩmaconora. Na ithuĩ tũtikamũconora. Ngai amũrathime mũno. Mũthenya wa Saturday ĩno ya mweri 9 nĩ tũgoka nĩgetha twamũre kĩa gĩkĩ, tũkĩrathimithie, nĩgetha onawe ũkĩgũra ũkagũra handũ harathimithie, nĩgetha onawe ũkĩ invest mbeca ciaku, ũ invest handũ ũramenya atĩ ti itherũ handũ haha hamũrirwo nĩ apostle witũ, nĩ tondũ nĩ maneke twarie ma, andũ aya aingĩ magũraga mĩgũnda ĩno Nĩ ithuĩ tũtangathaga. matrustaga. Nĩ ithuĩ matrustaga. Nĩ ithuĩ magũraga. Nĩ tondũ ona matirĩ gũkũ, aingĩ ao matirĩ gũkũ, koguo rĩ, maratrust Ngũgĩ, magatrust apostle, makauga atĩrĩ, ũngĩona Ngũgĩ na apostle na apostle, handũ hau nĩ safe. Handũ hau nĩ safe. 0768889923. Yes. Ndĩgũkũigua Rĩngĩ. gwa Kameme. Nĩ wateng'era namba ĩyo. 0768889923. Gatatũ. 0768889923. Rehe ũhoro. Wendete ũnjĩre rĩa karangũre rĩu, nawe no uge. Nĩ menyaga wambia kũgũrĩka he ũndũ haha. Menya ngoma ĩkĩingĩra. Nĩkĩo ngũhũthagĩra wega ũtanang'ũrĩka. Ndĩgũkũigua gwa Kameme kĩroko. Ndĩgũthi gwa Kameme kĩroko. Na Ngai onekana na njĩra nene mũno mũno. Nĩ wecirĩtie ũgathiĩ show nene ũguo? Ĩno niĩ ndiecirĩtie ĩkaĩ Ngai okaga nĩ hagĩa andũ angĩ mekũnduma. Ĩgithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Ona ũngĩona ta aikara. Ngai no agoka. Ngai no No he agoka. rwĩmbo wambĩrĩirie naruo ũrũkũinagwo atĩa? Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ndĩrire mahĩtia marĩa ngũhĩtĩirie no rimũ, Ngai wakwa itekũmenya, ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ, ndĩtungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe, Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩ na ruo, ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ, rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro, ngĩrĩrĩra Ngai nawe njĩtĩka, thecereirie maru makwa rĩu tĩri-inĩ hoe ndĩagĩire bata, ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ, ndũkandekererie Ngai wakwa, thũ ciaku itigakene, Ngai caĩra rĩtwa rĩaku. Rĩu itheru Ngai wakwa, ringwo nĩ tha nenehia rĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ ũthambie njerũhe. Ũnjitĩrĩrie thakame Jesu, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Nĩ ũmĩrĩru ngũgwĩtia ĩ Ngai njikũrũkĩrie ũmenyo na wendo na kĩo na gũkirĩrĩria magerio mothe nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ. Ndagũthaitha Mwathani tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesu nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Hey, wĩinaga ngaigua roho wakwa warahũka. Gũkũ kwĩna Ngai mũnene. Jehova nĩ mũnene. Kũndũ gũkũ kwĩna Kũndũ Ngai. gũkũ kwĩna Mwĩtĩria Ngai. maĩ ma ndimũ naniĩ akĩnyuĩra nyuĩre ho. Na tũthambutha twĩrĩ twa cikeni. You know that is power. Kũu nĩkuo kwarahũra. Kũu nĩkuo kwarahũra. Kwarahũra nĩ gwĩtia ũthamaki wa Ngai. Rĩu nĩ watheria waganu ũrĩa wothe wĩ haha. Ona we githĩ ndũraigua maitho maku hena nĩ wetia tũĩ. Wĩhia nĩ wakuma Nĩ ndaimana ikiuma. Nĩ ndaimana ikiuma. Nĩ ngwĩhete ndaimono ciaku mũno. Rĩu nĩ wona rĩu. Ndaimono icio itikũngia rĩngĩ. Ndaimono itikũngia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai. Wĩrĩrwo tũĩ. Hey, that is powerful. Amen. Angĩkorwo he ũndũ ibu wĩ mũrathime naguo. Ĩĩ. And kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno mũno mũno. Nĩ ũhoro ũrĩa ũhoithagia ndĩronire nginya andũ mareka tũ TikTok tu ũrĩa ũranĩrĩra. Ĩĩ nĩguo nĩguo nĩguo. Ngai! Ĩĩ. Nĩ Ngai. Ngai witũ rĩ. Yani Ngai agagũtwara kame breakfast show. Breakfast show ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ĩno niĩ njĩkĩrie bundles ciakwa ndathikĩrĩria nginya show yathira. Woi thengio mũno. Ndoiga Ngai Mwana wa single mother rĩ. Aikarĩra harĩa itarĩ ndaikarĩra. Nĩ arĩa akanenehera. Ĩĩ, aikarĩra gĩtĩ itarĩ ndaikarĩra. Ndoiga ũgocwo kũrĩ we Ngai. Ũngĩririkana rĩ, Ĩĩ. show ya mũico tweka nawe haha rĩ, Ĩĩ. ndakwĩrire Ngai anjĩrire gĩtũmi gĩa gũtũma hũrwo mbara ĩyo yothe nĩ tondũ nĩ anduĩte a spiritual father wa bũrũri wa Kenya wa Gĩkũrinũ. Rĩu nĩ nyonete rĩu ũrĩa Ngai arenda gwĩka. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai arenda gwĩka atĩa. Ũndũ ngũhoya Ngai nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũhũragĩra thimũ ngateng'era haha, ona hĩndĩ ĩyo yakinya no ngokaga. Tondũ nĩkĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ atĩrĩrĩ. Yes. That congratulations. Thank you, sir. Congratulations. Thank you, thank you, thank you. Na nĩ ngũthikĩrĩirie Ĩĩ. na ndaigua that was powerful. Ehe. It was powerful. Thank you, thank you, thank Na you. hota ku articulate Ĩĩ. tũmaũndũ tũu ũguo tũndũ tũigana ũna tũu ũguo tũmwe ngaigua hau nĩ Ngai waria tiwe. Ndamenya ũyũ mwana wa single mother. Mũthimi wa maroho nĩ marĩkũ macio roho ĩkwaragia thĩinĩ wakwa na nĩ marĩkũ ngwaragia ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ erethera bũrũri. Ndamenya ũyũ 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 Ngai nĩ amũririkana. Ngai we niĩ na ndiũĩ it is true ũguo ũrauga. Ĩĩ. Maũndũ mamwe njaragia hĩndĩ ĩrĩa ndĩna microphone na hĩndĩ ĩrĩa ndĩna opportunity niĩ ndikoragwo ndĩharĩrĩirie. Wa mbere nĩ ndirĩ ndakorwo na anxiety ya ũndũ na nĩkĩo ugaga rĩmwe atĩ njikaraga oro ũũ. Ũguo ũguo. Nĩkũgweta ũrangwetaga behind the scene. Andũ matikage nĩ ndaira maguta. Ũyũ nĩ anumaga tũtongete ũyũ. Wa mbere nĩ ndikoragwo na anxiety ĩyo nene Ĩĩ. because I think niĩ mũtũrĩre wambĩrĩirie na kũnĩ disappoint. Na ũmenye Ngai ndahũthagĩra iguoya. Na Ngai ndahũthagĩra iguoya. Magui. Eh? Magui. Ĩĩ. Iguoya Ehe. na maraya Ehe. othe makorwo menja ya itũra. We gatagatĩ ka macio wĩkĩ? Tondũ nĩ watarĩria ta mũndũ ũramenya ũrĩa arauga. Nĩ Tondũ watarĩria. menya ũnamenya mũndũ angĩhota gũtarĩria ũndũ atoĩ. Very very true. Andũ atoĩ. Ĩĩ. Andũ acio nĩ magaikio nja ya itũra. Ĩĩ. Na ta rĩu nyonaga andũ aingĩ mũno haha Ngai ndahũthagĩra ndahũthagĩra iguoya. Ngai ndakahũthĩra Ona ndaiguire iguoya. Ciro wa GP nĩte akĩiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũrumagwo ũkarara ũtarĩ toro, ũtongorie herana naguo. Ndehera. Ndũngĩtuĩka mũndũ. Kũhũthĩrwo nĩ Ngai eherera. Tondũ nawe andũ arĩa Ngai endete nĩ mahũragĩrwo. Ta rĩu niĩ ndĩrakĩmenya nĩ ũndũ wa gũthiĩ Kameme tu, thũ ciakwa nĩ cingĩhĩte rĩu. Vani nguo hakuna mahali tunaenda. Tunaenda wapi? Wewe vaa nguo wewe. Kwenda huko. Vaa nguo na hata za baridi utashikwa na pneumonia wewe. Uta na shaifanyi. Kindu kiria Ngai shaifanyi ambararĩtie kazi gũtirĩ mara mũndũ mingi. ũngĩkĩgũithia. Ah, exactly. Rĩu rĩ, Eh. that was powerful. Thank you sir. Rĩu rĩ, akũrinũ rĩ, we Eh. ta rĩu we gwaku we nĩ warahũraga. Yes. Ehe. Niĩ ndingĩambĩrĩria service o yothe niĩ kanitha nĩ moĩ kũnyita microphone ũguo twarahũre roho wa Ngai Arabu aikũrũke. ũkĩrĩ ũndũ ũraina tũrwĩmbo tũtarĩ twaigua nĩ ta rĩu nĩ rũu ngĩrũiguire ũmũthĩ kameme ngĩgũthikĩrĩria. Ah, nĩ rĩu naniĩ ngĩhonokire gĩthomo gĩkĩ ndinagĩũka ira. Ndirĩ wa rika rĩaku. Ĩkaĩ ndagĩũka haha weke nĩ twaiganana. Ĩkaĩ ngũgĩũka ngũgĩ. Tondũ kĩranjĩra atĩ ũgeciria kũgĩa na YouTube nĩ ũndũ mũnene. Wereke ngwĩre Ĩ. nĩ ũndũ mũnene. Ĩ. Nĩ ũĩ tigano andũ magũrũkaga. We na Sam no mũheane journey ya Apostle Ibu. Koguo nĩ ũndũ mũnene mũno Ĩ. gũka haha. Nĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo kũngereirie mĩakanya kau na mĩeke ĩyo. Na ũkagĩa fame, Na ngagĩa- na ndikaira gũkũ. I will never. Ngai arogũtũria na ndakwĩrire atĩrĩrĩ Ĩ. gĩtĩ kĩu wĩikarĩire rĩ Ĩ. nĩ nyonete Ngai agĩtuĩra andũ anene kĩu Nĩ kĩrora kĩu wanjĩrire o mũthenya wa o mbere. kĩu wĩikarĩire Very, kĩu very true, very, very na true. gũtirĩ mũndũ Ngai ana na aya nĩ ira Ĩ. gũtirĩ mũndũ Ngai anarehe haha Ona ta maka kwĩna mũndũ ndĩronete akĩandĩka ũguo. Ĩ. Akiuga kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire kwa Ngugi wa Ĩ, Karanja. gũ- Igua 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 igua. Nginya rĩu nĩwokĩra rĩu kamera yandĩkĩtwo. Tũgĩka show tũrũgamĩte rĩu. Kamũndũ gaka ũkuhĩ waku nĩ ũkũheaga. gacunguruma Nĩ wambarara rĩu rĩu nĩ Ĩ, ũguo. ti kwambara ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Ĩ, ngwendaga kuga ũgoci wothe ũcokerere Ngai Gĩũkĩre. tondũ we nĩwe ũtuaga andũ Gĩũkĩre, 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 Ĩ, gĩũkĩre. ũgoci wothe ũrocokerera Ngai we mwene hinya wothe we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo Ĩ, nĩguo. Tondũ nĩwe waheire gĩthima gĩkĩ Very, very true. akiuga gĩthima-inĩ kĩu Exactly. nĩ ngatuĩra andũ andũ anene Very, very, very true. na arĩa makaregenyũka nĩ ndĩ maingataga rĩriĩ Oh, we nĩwe ũrĩmeraga na rĩu nĩ waneneha. ĩyo ratiniĩ Ĩ, nĩ Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũkweragĩria. ũkera maguta ma hau nĩ waremanwo namo Maguta ma hau nĩ wareganwo namo. we nowe ũnjĩraga atĩrĩrĩ Yes. atĩ mũtĩ ũmenyekaga nĩ ũrĩkũ na matunda maguo Very, very true. Ĩ. nĩwanyita Ĩ, nĩguo. na rĩu rĩ mũndũ ekũgĩa ihu rĩ nĩrĩo rĩmwĩraga kĩrĩa ekũrĩa na kĩrĩa atekũrĩa Very true. Kĩoneki no kĩgirie ũikare na andũ amwe Hunjia. Nĩ ũkenaga mũno. Nĩ ndoya wĩra waku Nĩ ũkenaga mũno Ngai agĩkũhe tũguũrio ndĩho. Kĩrĩa gĩtũmaga ũndũ ũmwe ũngenagia kĩndũ kĩmwe nyendaga twĩke tabarĩra nawe rĩ Ĩ. nĩ ũtũmaga nyambie kuona nĩ ũtũmaga roho wakwa wambie kuona maũndũ in different Very, way very, very, tondũ very true. mũtũrĩre to maũndũ oro Aca. to kũrĩa na kũnyua Mũtũrĩre to kũrĩa na kũnyua na mũtũrĩre kĩrĩa kĩratũma nginya atĩ nĩ tũgũka haha twamũre mũgũnda tũcoke twambie kwenderia andũ nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ no ũtungate na ndũkendipendere sadaka ũtungate ũthiĩ ũrute wĩra ũrĩhwo bamĩrĩ yaku ĩke atĩa Are you understanding? Na no nginya tuone Ngai na segment ĩngĩ. Hena mũrata wakwa wĩtagwo Mũheshimiwa Njoroge Thuo. Aranjĩrire maũndũ maigana? Aranjĩrire maũndũ matano. Aranjĩrire mũndũ wothe nĩgetha atuĩke complete. No nginya ũkorwo you are a career person or you have a profession. Wĩ ũndũ wĩkaga karia nĩ takuga wĩ wĩra ũrutaga Wĩ wĩra ũthomeire. ũthomeire ta ũrĩa thomeire ũtangathi Ta ũrĩa wathomeire ũtangathi. Ĩ we ũthomete kĩ tũtanathiĩ Niĩ hau. thomeire psychology. Ũ I am a counseling ngukwira atia mundu wa Ngai I am a psychologist ndegwethera kĩrĩtwa kĩritũ nĩgetha ũmenye ndathire university nĩ kũritũhĩre nĩ mũkũrinũ mũthomuni mũndũ wa Ngai ti ngima mũkorwo nayo haha Ũ ti mũkũrinũ ũraiga makarathimwo na Ĩni, mita kwĩ session njikaraga ũguo ngaria gĩthũngũ mathaa Ũgathomithio? matatũ we ĩĩ na ngathomithio ũguo njikarĩte thĩ ũguo ndĩhithĩte kũngĩ rĩu ngaria hatirĩ mũtungatĩri hau hatirĩ Ibu Kayore hau nĩ Mr alright Ibrahim Ĩĩ. Karanja kĩndũ no nginya ũkorwo na profession either you have a profession or a career number one now that is number one Number two. number two you have trade trade nĩ kĩ nĩ kuonjorithia mbia hena kĩrĩa wonjorithagia hena kĩrĩa wonjorithagia ĩĩ am I na communicating ti to you? kĩega ũkamera kwĩendia kĩmwĩrĩ ti kuonjorithia sio kuuza vitu za duniani hapa hizi ni za kujifurahisha ĩĩ sio nunu ciĩga. Ũmenye ndĩrabatara gũthingu gakwamũra kĩrĩa cia tiga kũnjagania mũno. Ngatiga gũteng'eria. Ndĩrabatara gũthingu 30%. Ndiũĩ kana wanyita. No nginya ũkorwo na trade. Kana number 3, you be an entrepreneur. An entrepreneur. An entrepreneur nĩ mũndũ ta director Ian. Athire agĩikara thĩ akona wĩra ũrĩa angĩruta gũkũ nĩ wa kuoya mbeca cia andũ makĩenda gũthiĩ keno. Nake akamabangĩra. Nake agathũkũmĩra kanyamũ ho. Yes, that one is being an entrepreneur. Nĩwona mũndũ angĩka maũndũ macio merĩ. Ũndũ wa kana no nginya angĩtuĩka mũici kana mũmaraya. 5 things no nginya ũkorwo wĩ nacio. Take home. You must be a career person or you have a profession. Niĩ ndĩ kĩndũ thomeire. Niĩ thomeire counseling psychology. That is my profession. That is my career. Sawa sawa. You must have a trade. Nĩkĩ wĩkaga mbia cigoka? Thank you. Na ndĩrenda nĩ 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 kegaka ĩ. Cũcũ atũheaga kegaka ndũkandogere ciana. Thank you, thank you. Ndigũgĩciroga baba. Wakia wakia maitũ kana. Na nĩ wagĩa kahoma nĩ ngũkũgũrĩra rĩrĩ. Ndĩna kahoma ndĩrarĩ nako. Nĩ ngũkũgũrĩra ũkĩ. Maũndũ matano. You must have a career or a profession. Number 2, you must know how to do trade. Hena ũndũ wĩkaga ũgakũhe mbeca. Hena ũndũ wĩkaga ũgakũhe mbia. Sawa? Number 3, you have entrepreneurial skills. Wĩna kabiacara wĩkaga. Warĩkia gwĩka show ĩno rĩ, warĩkia kuma kameme rĩ, Sunday tondũ ũgĩthiaga hĩndĩ ciothe rĩ, what else do you do? Waga gwĩka, waga gũkorwo wĩna maũndũ maya matatũ, either ũkorwo wĩ mũmaraya we, kana ũkorwo wĩ mũici. Wĩ mũici wĩ andũ wĩiyaga. That is so powerful. That one is a session that I'm supposed to be paid more than 10,000, all right? Ũrutire ndeto icio kameme. Aca. Cia gũciarwo nacio. Nĩ mũndũ mũgeni. Hena mwanake, hena mũhu, hena rĩrĩ. Hena, hena mwanake mũthuri tũhusta nake tabarĩra ĩtagwo baratha ĩtagwo Kamũigua Rigai. Ithuĩ tũrĩ athomu. Akiugaga na hunjo nĩkĩ? Ĩga tũrĩ athomu. Ithuĩ. Na mũndũ akĩgĩa igua ũyũ gũkĩga. Eraga nginya kagoni igua ũyũ gũkĩga gatheka. Ũkarigwo nũ ũcio arauga. Ndaramenya nũ arera. Ndaramenya nũ arera igua ũyũ gũkĩga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igũrũ rĩroiga atĩa? Igũrũ rĩ, rĩrauga andũ a Ngai maikare metereire Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Na ũmũthĩ ndoka na kiugo gĩa kwĩra andũ a Ngai. Inyuĩ mwĩna kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Mũtigathira na mũtigakua Ngai atamũkinyĩtie kũrĩa endaga mũgakinya. Na nĩũĩ we nowe tũgwĩtĩkĩrĩtie ũrĩage mũhothi wakwa Mũrĩo family. Tacokera ũguo. Ũyũ nowe twĩtĩkĩrĩtie arĩage aheo mũhothi. Kĩheane namba. Amba ũhunjie gũkũ mũndũ ambaga kũhunjia rĩ. Ciugo icio no nginya gekĩrwo hinya. Gũkũ wambe ũhunjie ũcoke rĩu tũgĩikie. Tũcoke rĩu tũkĩmenye nĩ atĩa ũikaire. Kũringana na ũritũ wa kiugo nĩguo tũkũmenya harĩa tũgũtemera. Nĩ ngwenda ũthomere mbuku ya Ngai Jeremiah chapter number 1. Thoma gĩkĩ. Ũnjĩraga yakwa kĩna waganu. Gĩaku kĩna ũmocu o ta mwene kĩo. Ĩndĩ handũ handĩko wiga atĩ nao andũ arĩa aganu magatoma o ta maima. O ta maima. We, kiugo kĩa Ngai ti kĩngĩ. Kĩarĩ hash. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa no weri wathiĩ agaprofesaĩra andũ 18 itheri. He itina ti haji ha itina rĩ. Ĩho. Mũndũ wa Ngai anga. Hena nyamũ ũrakũrania. No atakĩrĩ nĩ ndĩroiga. No yaugĩte njaga. The right Kikuyu. I stand to differ with you. No niĩ nĩ wendete iũndũ icio koguo no nginya ũkorwo nginya tũmĩhari nĩ ũretha harĩa hena enas. Hena enas no nginya. No nginya nyethe. Tondũ ndirĩ ndona handũ hangĩ warĩtie ũhoro wa muoyo. Ona wendete ũhoro wa bedroom matters. Haya, erega atĩ thome thĩinĩ wa chapter 1. Ũmũthĩ tũraria atĩrĩrĩ ũhoro wa mwana wĩna kĩrĩkanĩro. A child of God's covenant. Tathoma. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa marĩ marĩirio marĩirio nĩ maririo nĩ Jeremiah Maya nĩmo maũndũ marĩa maririo nĩ Jeremiah mũrũ wa Hilkia mũriũ wa Hilkia. Mũndũ ũmwe wa athĩnjĩri Ngai. Nĩ ngwenda ũnoti hau wega. Mũndũ ũmwe wa kĩ? Athĩnjĩri Ngai. In short, ithe wa Jeremia arĩ mũthĩnjĩri mũthĩnjĩri Ngai. Aha, rĩu ũrĩ nakĩra tũthiĩ. Arĩa matũire Anathothu o kũu bũrũri wa Benjamini, owe ũrĩa waku wakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova matukũ ma Josaya mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda mwaka wa 13 Mwaka wa 13 ĩrĩa akorirwo athamakĩte. Ĩrĩa akorirwo athamakĩte. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, one, mwana wothe wa kĩrĩkanĩro nĩ akoragwo na duration ya gũikara handũ kana ya gwĩka ũndũ, and that's why I will never force myself to anything. Rĩu nĩkĩo onaga njikaraga oro ũguo. O ũguo. O ũguo nĩ tũrĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ niĩ ingĩka ngoka gũkũ rĩngĩ. Ngai augĩte nĩ ngoka no No ngoka. ũgoka. Ngai augĩte ndigoka, this is my last program augĩte, so wetha ndĩyendithĩrĩrie harĩ we atĩ nĩ ndaria ũru rĩu. Rĩu rĩ, nĩndaigua to kũra njĩra ĩ toranyenderia guoya ndũgaciarwo ũnjĩtaga gũkũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Niĩ nĩ niĩ brand ambassador wa kambuni ĩtagwo Fineland Properties Limited. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmĩamũkĩra na mũrurumo mũnene mũno gũkũ kwa The Mũrĩo Family, arĩa marakwenderia mburoti cia mũigana wa 50 by 100 gũkũ mwena wa Murang'a County. Gũkũ nĩ kĩharũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Tũtirakwĩra kũndũ gũgũkũra, tũrakwĩra kũndũ gũkũrĩte, kũndũ gwĩkĩrĩtwo maĩ, gũgekĩrwo barabara, gũgekĩrwo thitima, mathukuru, ona kũndũ kũingĩ neighbors aku nĩ marĩkĩtie gwaka. Koguo we ũrenda gũkorwo ũgĩũka kũgũra mũgũnda gũkũ, nĩ kũndũ already gũkũrĩte. Ũrenderio ciringi 660,000, 660, wagũra mũgũnda gũkũ, na warĩkia kũrĩha immediately ũgakorwo ũkĩgĩra na taitũ ĩmwe kwa ĩmwe. Wĩ hau nĩ wendaga kũndũ ũngĩ invest, wĩ hau nĩ wendaga kũndũ ũngĩaka, wĩ hau no wende gũkorwo ũkĩ invest na andũ a mwanya mũno, andũ a goro mũno, andũ metagwo Fineland Properties Limited. Hũra thimũ ĩno 0768889923. Once again, hũra thimũ ĩno 0768889923, waranĩrie na CEO wa Fineland Properties Limited, wĩgĩre ng'ũndũ onawe ũkorwo wĩ arĩa megũtarwo mena mũgũnda. Twaria. Mwathani akumio. Mwathani arogocwo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, period ĩrĩa Jeremia arathire ũhoro wa Ngai nĩ kuma hĩndĩ ya Josaya nĩguo githĩ ndaraheana ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, timing ya mũndũ o wothe ũratũthikĩrĩria, ihinda rĩake rĩkoragwo na Ngai. Mũtũrĩre waku wĩna Ngai. Mũtũrĩre waku Tiga guoya. Wĩna Ngai, tiga guoya, tiga pressure, relax. Tũrare nawe haha ngĩrumwo, relax. No niĩ ndĩ haha tukuyu ngiuma kameme, relax. No nĩ ngakorwo No ũkuona nawe ũrĩa Ngai ngĩthiĩ areka. America, relax. Ũũ ndĩ haha. No nĩ ngakorwo nawe nyumĩte America, ngwĩra rĩu nĩ ndĩrareheirwo tũ perfume nĩ andũ arĩa mararĩ kũu, relax. Tondũ Ngai nĩ Tondũ Ngai. Ihinda rĩa andũ arĩa othe me muoyo rĩkoragwo na Ngai. Can I tell you Andũ something? matige gũtwenderia guoya. Mũragĩtwenderia guoya nĩkĩ na mũtĩtaga Ngai guka tũkamwĩta baba? Ithuothe tũrĩ a Ngai. Ithuothe tũrĩ a Ngai, na mũndũ o wothe wĩ muoyo akoragwo ahetwo mathaa 24. Na no twĩtware mbere ya Ngai Na ithuothe. No twĩtware mbere ya Ngai ithuothe. Mwana wothe wa kĩrĩkanĩro ũranjigua wĩ haha, menya you have time, ihinda rĩaku rĩna Ngai, ihinda rĩrĩ Rĩna Listen, Ngai. Nĩngũ hetũkia koigo narua njuge atĩrĩrĩ, Ngai rĩ ndathagwo nĩ thaa ta ĩno ĩ guoko-inĩ gũkũ gwakwa, tondũ thaa ĩno the far ĩngĩkinya nĩ mathaa 24 ĩno. Ngai ndathagwo nĩ kalenda. Ĩ kwanja aragia na ũrũrũ ĩ atĩ mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe. Nĩho rĩu ndĩroka atĩ we Ngai ugaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe harĩ niĩ no ta mĩaka 1000. Nayo mĩaka 1000. Nayo mĩaka 1000 rĩ ĩkayahana atĩa? No ta mũthenya ũmwe. Ngai ũyũ ndũngĩhota kũmũ understand na mortality na meciria ma kĩmwĩrĩ, no wĩingĩrie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na Ngai akũhe gũtaũka nĩgetha understand Ngai araria atĩa. Ndoka kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndathagwo nĩ thaa ta ĩno tondũ ĩkinyĩte mathaa Ũguo ikũmi. nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũratwĩrorera haha arona maũndũ, ona ta akinyire mũthia. Arona ta akinyire mũthia. Kana akona ta andĩkĩirwo gũthira na Ũkona gũkĩrĩkĩrĩra. ta wandĩkĩirwo mũthia. As long as you are alive, as long as Ngai nĩ agũkagĩria ũguo mũthenya ũmwe ũngĩ, menya ihinda rĩaku rĩna Ngai. Ngai arĩ o kuo. Ngai ndarĩkĩtie As nawe. long as nĩ wokĩra wetha wĩ ũdiagnosĩtwo na cancer, ũdiagnosĩtwo na pressure, ũda provided mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ Nĩ wokĩra. nĩ wokĩra ũguo Ĩ, wona ũtheri wa thĩ Ĩ. ũkamenya ihinda rĩakwa Ĩ. rĩna Ngai. Kaba ngui ĩmwe gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Twagwetha tugo twa O, gũ-support. Kuoneke atĩ ndũrĩ ndũrĩ mũnyihanyihĩre nĩ ciugo cia Nyoneke Ngai. nyoneke ndũrĩ na ngini, No. ĩtagwo nginini. Nginini yake. Ah, ngũgĩthiĩ na kũu ndũrĩ mũndũ mwega, ndũrĩ mũndũ mwega we. Rĩu rĩu nĩ gũkĩ back up rĩu. Ta mũhunjia hunjia ũndũ ũngĩ akoiga opposite. Akauga opposite. Tathiĩ na mbere twamba tũiguithanie atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ciana ciothe cia kĩrĩkanĩro ihinda rĩao rĩkoragwo na Ngai. Tũthiĩ na mbere. Ona ningĩ agagĩkinyĩrĩrwo agĩkinyĩrĩrwo nĩo matukũ marĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia athamaka kũu Juda, o nginya mũthia-inĩ wa mwaka wa 11 ũrĩa Zedekia mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda o nake akorirwo athamakĩte, o mweri wa 5 wa mwaka ũcio, rĩrĩa Jerusalemu marindũrirwo. Haya, atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ. ndũmĩrĩri ya Jehova rĩ, Ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩirwo ngĩrwo ũũ, yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ, o na mbere ya itanakũmba nda-inĩ ya nyũkwa Tacoka rĩ, hau auga ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Atĩrĩrĩ. Cokera, nĩ cokera hau. nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩire. Nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, nĩ Jeremia ũrera andũ, niĩ hakwa rĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩire ngĩrwo ũũ, Jehova akĩnjĩra ũũ. Thoma. Haya, ona mbere ya itanakũmba Na one, ona mbere itanakũmba rĩ, nda ya nyũkwa rĩ, nda ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Kaĩ mũndũ atũraga, kaĩ mũndũ akoragwo na ũtũũro ũngĩ before mĩeri 9? Aca. Na haha Ngai arakiuga atĩ ona mbere ĩyo itanakũmba. Koguo nĩ akuonete mbere. High five. Ehe. No tũhunjie rĩu nawe. Ndĩrakuhĩrĩria. Although ũrĩa Nĩ ndĩrona atĩ rĩu hĩndĩ wekĩrĩtwo nguo ya aratarĩ, andũ acio he kĩndũ monire, tiga nĩ ikeno cia ũ cia gũkũ thĩ. Nĩ gũtũngana Ngai wa mĩkuru-inĩ. Ũkiuga reke nyambe thathaiye Reke nyambe thathaiye. Ona ĩyo nowe wamĩũmbire. Rĩu rĩ, Tacokera rĩngĩ tondũ nĩ ngwenda athikĩrĩria aitũ mambe manyite hau. Ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa. Ona mbere ya itanakũmba. Koguo nĩ Ngai wakũmbire. Koguo nĩ sawa, nĩ Ngai wakũmbire, no arauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũngĩ andũ matũraga matapiĩte haha. I want you to understand that. Ndanyita. Ngai atanomba mũndũ oke haha rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ andũ maroho ma andũ makoragwo. Kana nĩ kũnyitwo wanyitirwo kĩa hinya, kana waciarirwo atĩa? Provided Ngai arauga atĩrĩrĩ, itanakomba, process ya kũmbĩka gũkũ thĩ wetigana nayo. Tondũ no ũratũhunjĩria nĩ mwana wa single mother. Tondũ nani ndĩrakũhunjĩria haha rĩ, nĩ mwana wa single mother. Nawe mwene rĩ, we wĩ haha rĩ, nĩ ũnyuaga family planning, na no, na no, na no, na no, na no ũkomagwo, no, na no ũtungatagwo. No, na mũthuri ũcio hena, no aitaga hinya wake wa ũndũrũme. No hĩndĩ ĩrĩa mwatua gũciara, Ngai akoragwo apreservĩte kĩu hinya ũcio ũkuma ũciare. Ngai akoragwo apreservĩte. Koguo ndakagĩrĩrie na hinya. Rekagĩrĩrie na hinya tondũ no ũguo ũrenda gwĩka. Matukũ nĩ magoka marĩa andũ makendaga kũhunjĩrio o ndeto o iria o nĩ makenda. Nĩngĩ ongera ndũrĩke. Nĩho rĩu ndĩroka. Ndĩroka gũkwĩra ndũrĩke ĩno. Kĩongerere ciugo cia Ngai. This is what I want to tell people here. Rĩngĩ we gũciarwo rĩ, we kũgĩo rĩ, wagĩirwo na njĩra ya a mistake. No we gũciarwo rĩ, ndwaciarirwo na njĩra ya a mistake. It was not a mistake Ngai nĩ oĩ. for you to be born. Maybe your mother carried your pregnancy in not in a bad way kana in an occurrence maciĩtaga unwanted pregnancy. Maybe that was unwanted pregnancy according to your mother, but we gũkorwo wĩ hau ũrĩ thaa ici, We wĩ wa Ngai. We wĩ wa Ngai. We wĩ mũndũ wa Ngai. We wĩ mũndũ wa Ngai. We o ũrĩa wothe gwathire, wetha aciari aku nĩ matiganire rĩngĩ, Ngai endire manyitane magũciare matigane. Nĩkĩo amagucĩtie hamwe. Nĩkĩo Ngai amagucĩtie hamwe. Me, I cannot blame my father for separating with my mother. I also cannot blame my mother for separating with my father. Nĩo moĩ kĩrĩa moranirie. Niĩ baba ndahikĩtie na niĩ ndiahikĩtie mami, niĩ ndingĩingĩrĩra kũu rĩngĩ. Ngai amarehete hamwe period ũndũ ĩyo waku. Nĩgetha niĩ manjiare. Marĩkia kũnjiara, contract ĩgĩthira. Ngai akĩona handũ ha mũrage andũ itarĩ baba na mami rĩ, wacha wakae separate. And I thank God for that. Na Ngai ena gĩtũmi. Ona kwĩna mũndũ ũratwĩra harĩa rĩngĩ nĩ watigirwo, Ngai ena gĩtũmi. Nona Ngai ena gĩtũmi, tondũ arauga arauga atĩrĩrĩ, itanakũmba nda-inĩ ya maitũ wanyu niĩ rĩ nĩ ndakũĩ. Mũtũrĩre wa mwana rĩ ũmenyekaga one day of pregnancy to 9 months. Third trimester. Thank you, mwarimũ. Heana icio ingĩ nĩ ndona. Kĩmenyi ũtahĩtia. Ndona wĩ mwagĩrĩru kũna gũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo. Nĩwanyita? No ũmũthĩ ndarehera mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, before you are formed, nĩ gũkũ ithuĩ tũtiũĩ gũ-form, tũtiũĩ forming. Ithuĩ tũĩ ũkome na mũndũ mũka wĩite hinya waku wa ũndũrũme. No, I'm using that layman language. Before your father ejaculated the sperms that Give you give the power to have you, God knew you. Waikara tarĩ ũkwenja kĩrĩti kũu ũraria ũhoro waku. Kamundu gaka nĩ wendete waganu ngũ kawĩ na transfer twarie ma. Ti ora transfer rĩrĩ. Kawĩ na transfer kaũtaikaire. Ndakora meciria makwa nĩ maguthũkaga mũno. Nĩ ma waganu, nĩ ma waganu. Ngai nĩ akũĩ. Ndenda kwerethera andũ to that deep extent nĩgetha mamenye atĩrĩ, koguo rĩ, niĩ gũciarwo nĩ mũthuri ũyũ wanjiarire rĩ, kumbe it was not a mistake. It was not. Kumbe gũciarwo nĩ mũtumia ũyũ wanjiarire rĩ, it was not a mistake. I have come to stamp that today. It was not a mistake for you to be born. Ngai nĩ akũĩ. Ona ũyũ wĩnyararĩte thaa ici. Ona ũyũ wĩnyararĩte thaa ici, it was not a mistake. It was not a mistake. It will never be Ona a ũyũ mistake. Wandehera maĩ ũhana Ona ũũ. ũyũ wakũrehera maĩ, nĩ ndanyita rĩu harĩa ũkũragĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ ndagucia ĩrio. Nĩkĩ gĩgũtũmaga ũte bebe? Ngai nĩ akũĩ. Ngai nĩ akũĩ. Na Ngai ndanakũmenya hĩndĩ ĩrĩa woka nda. Ngai akũmenya ona ũtanaingĩra, na nĩkĩo arauga ũtanombwo, itanakũmba nda-inĩ ya maitũ wanyu. Koguo nĩ ũru mũno mũndũ kũ-body shame mũndũ. Ti wega. It is not good. Ti godly. It is not godly. Why should you body shame me because I am tall, slim, dark, Gacunguruma. Gacunguruma, eh? It is very wrong. Ndikwĩraga wagĩa ũcũngũ he kaũndũ ũkũnjagathithia. This is very wrong. It is very wrong. Makosa sana. Ĩri. Ngai nĩ atũĩ. Kwenda ũthome hau hangĩ. Ĩ atĩrĩ, no ndakũĩ ona ningĩ mbere ndũthikĩrĩrie, no ndakũĩ ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ no nĩguo ndakwamũrire na ngĩgũtheria. Kidogo sasa. Okay, Ngai arauga atĩrĩrĩ, itanakũmba nĩ ndakũĩ, na kauga atĩrĩrĩ, Ona ũtanoima. Ũtanoima rĩ, he ũndũ ndekire. Ũtanoima rĩ, ndambire gũkwamũra. Na ngĩgũtheria. Number two, ngĩgũtheria. Can I tell you something today? Your calling, your ministry, the ability that God has given us ĩkoragwo ĩ ngũrũ gũtũkĩra. Oh, okay. Yaani nĩ kĩoneki kĩarĩ mbere yakwa. Nĩ ũndũ ũkoragwo na ũritũ, na nĩkĩo kuona mũndũ mũkũrũ wa mĩaka 70 nĩ egũikara thĩ ndĩmũhunjĩrie na auge ti itherũ Ngai nĩ aria. Anointing is older. Anointing is older than mũndũ ũrĩa ũmĩkuĩte. The anointing is older than the carrier, tondũ Ngai arauga atĩrĩ, ũtanauma rĩ, nĩho ndakwamũrĩire, right? Mami wanyu akĩgiĩka nĩ ruo rĩ, Nĩ kĩoneki kĩa Ngai arahingia. Na ni ndarĩ biacara-inĩ cia gũkwamũra ndũkaume. Ũtamũrĩtwo ũtuĩke affected na ũtuĩke defiled nĩ maũndũ maya wakora kwanyu. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa Ngai acagũrĩte rĩ, matongaga ona kwao gũtatongagwo. Matheremaga ona kwao, nĩo makoragwo marĩ a kũ break chain. Tondũ matanauma rĩ, Ngai nĩ akoragwo amamũrĩte. Kwamũra rĩ is to anoint. Kwamũrwo rĩ nĩ kũheo hinya wa Ngai wa gwĩkithia maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ normal. Na matangĩekĩkire ona kũu Na kwanyu. Matangĩekĩkire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, your anointing gives you an extraordinary power to attract what your fellow kinsmen will never attract. Ngai, ndũkwĩrũma, kĩu nĩ gĩthũngũ. Ti thiomi. Nĩ mũkũri nĩ mũthomu. Ndathire thukuru niĩ. I cannot produce a statement. I will submit my points. Ngai gongo raire rĩte Ngai gongona itheru. Ngũkũrita kahora tuinage By the way, nĩ ngwenda kũina. I really enjoy. Kau nĩ ngũgũtũmĩra. Rwĩmbo rũu nĩ ngũgũtũmĩra. Ona he rũngĩ twainire haha rwa kĩgongona. It was powerful. Atĩ Ngai nĩ akũĩ na agĩgũtheria. Wa mbere Ngai nĩ akũĩ atanakũmba. Na agĩgũtheria. Koguo in short Ngai agĩtũma nda ya mami wanyu ĩimbe rĩ, nĩ amenyaga nĩkĩ gĩkĩ ndekĩrire haha. Ũtanauma rĩ, Ngai agĩkwamũra na agĩgũtheria. Rĩu ũgĩcoka ũkiumĩra. Ngĩgũtua na ngĩtuĩte mũnabii wa kũrathĩra Thoma andũ wega maũndũ. Mũthuri thahi. Na Ngũtuĩte. Na ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra So, ndũrĩrĩ maũndũ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrakinyĩra Jeremia already akũrĩte, akerwo atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa gũkũmenya ũtanaciarwo rĩ, ũtanombwo rĩ, gĩtũmi gĩa gũkwamũra na gũgũtheria ũtanoima nda ya maitũ wanyu rĩ, nĩ tondũ niĩ ndĩ Ngai, nĩ ngũtuĩte mũnabii. Tũcoke harĩa ngũkwĩrĩte ũkururĩre, ithe wa Jeremia arĩ ũ? Ndikũmenya nũ ũcio. Nĩ igwe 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 igwe. Niĩ hau ndimenyaga. Mũhiki ahutagio hagokia. Ĩ clitoris. Oh, icio nĩ ũkũ nĩ ũgũithĩria. Ngware ĩno. Rĩu atiũke mathiĩ kũnjara kĩrwe mwene. Kwĩra nĩ kĩna nĩ wathoma hana na Atakĩrĩ ndĩrathoma, atakĩrĩ ndĩrathoma niĩ. Kwenda githĩ nĩ Nĩ mũhunjia mararũa na mũtaũri. Andũ me wĩra. Andũ me wĩra. Nĩ makararania rĩu. Makararania. Ndocokera macuanu rĩu. Macuanu ĩkĩiga atĩrĩ, ĩkĩiga atĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa maririo nĩ Jeremiah mũrũ wa Hilikia. Gatiwe Hilikia. Thoma nĩ ngũkwĩra harĩa Hilikia ũgũkinyia. Mũndũ ũmwe wa athĩnjĩri Ngai. Oh, o hau. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Jeremia aciarwo nĩ baba na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nowe rĩ, Ngai amũtuĩte mũnabii. This is where the problem comes. Mũciari akĩenda ũtuĩke kĩrĩa we arenda nĩ ũndũ tu nĩ agũciarire. Aciari arĩa mwĩ gũkũ mwaciarire ciana icio no ti inyuĩ mwaciũmbire. Do not dictate their careers. Tondũ nĩ ũgathomithia mwana kothi atendete, career atendete, na ndakamĩka, ndikamũteithia. Tondũ we nĩ gũciara waciara, ti kũmba womba. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũciari acoke kwĩ Ngai amũguũrĩrie nĩkĩ gĩkĩ Ngai watũma njiare. Am I teaching you today? The problem may come hĩndĩ ĩrĩa mũciari enda mwana ũyũ amũtũkie, enda mwana ũyũ atuĩke kĩrĩa arenda, enda mwana ũyũ ekage maũndũ marĩa we arenda. This is the attachment. You only gave birth to what God formed. Tondũ nawe ũtakĩmenyaga nĩkĩ ũkuĩte, by the way. Ti atĩ ndwamenyaga, ona ũgĩkĩgĩa ndwamenyaga, we warĩ ikeno-inĩ ciaku. Ĩĩ. Warĩ wĩa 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 wĩa. Ĩĩ, gũtithiaga ũguo. Nĩ twagĩkinya. Rĩu nĩwakinya department yakwa. Nĩ ndagĩceke hatunguha. Nĩ kill me. Rũhĩa rwaku rũu nĩ rwambarara na igũrũ. Rĩu orera ngũĩ. Na niĩ ngũkira ki tondũ niĩ ndirĩ mwaganu, niĩ ndiona mũtumia wakwa nĩ kũhoya tũhoyaga ciana igoka niĩ kĩndare maũndũ macio. Reke gĩtare. Ĩndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu rĩ, mwathani erire Ayubu ta kĩnjokeria gĩkorwo wĩ mũndũ mũgĩ. Rĩu rĩ, rĩu Ngai nĩwe ũtwamũraga. Nĩ ngwenda point ĩno rĩ ndĩkore mũno nĩgetha aciari aya maratũthikĩrĩria rĩ matigage kũrũa mbara na ciana ciao, matigage gũtuĩka over matigage gũtuĩka na over expectations na attachment, atĩ tondũ we nĩ wĩ ndagĩtarĩ, ciana ciaku ciothe no nginya ituĩke mandagĩtarĩ. To nginya. To nginya. Tondũ we wĩ mwarimũ, ciana ciaku ciothe no nginya ituĩke arimũ. To nginya. You only gave birth to what God formed. Hena andũ ndĩrenda tũteng'ere haha tondũ ndĩrenda message ĩno kũigua. Hena mũndũ ũratwĩra haha nĩ ehũthagia mũno. Haya, hĩndĩ ĩyo naniĩ ngĩcokia atĩrĩ, "Hĩ wũi, Mwathani Jehova, tara wone atĩ ndingĩhota kwaria nĩ ũndũ ndĩ mũnini mũno." Nowe Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Tiga kuga ũguo atĩ wĩ mũnini, nĩ ũndũ ũgũthiĩ harĩ mũndũ o wothe ũrĩa ngũkũrekeria harĩ we, ona nĩguo ũndũ wothe ũrĩa ngũgwatha, naguo ũndũ ũrĩa wothe ngũgwatha nĩguo kwaria. Menya ũmetigĩre, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe." Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkanaendithĩrĩrie. Ngai arĩ gũtũmaga kũrĩa arenda. Nĩwona andũ arĩa Ngai arenda nginyĩre. Na nĩ waya maragũthikĩrĩria Na tondũ nĩ waya matikũmenya nĩ marathikĩrĩria. ũgũka. Wa mbere rĩ, Ngai amaheire wendo wa kũnyenda. Ngai amaheire wendo wa kũnyenda o ũguo physically. Koguo Ngai nĩ andũmĩte harĩ inyuĩ. We ũiguaga ndũnyendete rĩ, Ngai ndandũmĩte harĩ we. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Hingũrĩra Cocomelon wone ũkome. Kana cartoon. Kana Nĩko nĩko kau cartoon? Nĩko kau getagwo Cocomelon. Gwĩ cartoon getagwo Cocomelon. Oh, nĩko wĩroragĩra? Ĩ, na ciana ciakwa rĩu, tondũ no nginya ngĩtuĩke mwana ndakinya nyũmba. Ndakora ciana nduĩkaga mwana. Ĩ, nĩguo nĩguo. We ũtanyendete rĩ, do not struggle with Na it. nduombirwo nĩ tondũ wakwa. Niĩ nĩ aca, niĩ ndiombirwo nĩ ũndũ waku. Ti niĩ Jesu ndakwenda atĩ nĩ ndakwĩrire kanitha ona wahonoka ndũgathiĩ gwakwa, ũgathiĩ kwa Ngai. Kama unipendi wewe, tulia tu hivyo. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka Na niĩ akwende. gũtirĩ ũndũ ingĩka, tondũ ndoka na nguo ici mekuga nga nĩ nyitu, ndoka na jeans nĩ areyonania, ndoka na thuti ĩ nĩ makuo mataka. Rĩu mũndũ ũcio arakwĩra atĩa rĩu? Arakwĩra ũkue ũthikwo. Ngai akĩra Jeremia atĩ nĩ ũndũ ngũreketie kũrĩ andũ arĩa niĩ ndĩrenda ũthiĩ kũrĩ o rĩ. Ũguo nĩ kwĩra Jeremia atĩrĩrĩ, ndũkaneyendithĩrĩrie kũrĩ mũndũ. Number two, never compromise. Maheaga ũhoro ũrĩa ndagũtũma. Maheage o ũhoro o ũrĩa wothe ndagũtũma. Ndoka kwarĩria mũndũ wĩ haha, ndũga compromise Ngai, ndũka lose dignity yaku nĩgetha wamũkĩre kĩndũ. Ndũka lose dignity yaku ona ĩmwe. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ. Don't lose your dignity, because kũrĩa wendaga gũkinya rĩ, Ngai no agũkinyie atahũthĩrĩte mũndũ ona ũmwe. Ngũgũyũ mũrata wakwa rĩ, mũthenya ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, "Apostle, no no andũ acio wonaga me igũrũ ta maka, Ngai ndakahũthĩra ũguo kũnyita guoko, tondũ Ngai ndendaga glory yake yoywo nĩ mũndũ ũngĩ." And I am witness of those words. Never lose your dignity. Ndũkana lose dignity yaku. Wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai. Angĩkorwo niĩ Ngai nĩ anjũĩ itanombwo rĩ, we wamenya ndĩ mũgima ngĩmenyaga kũhaica eh? Ũkĩngia. Ĩ, wĩ mũgima. Eh, ndĩ mũndũ mũgima. Nĩ ũkũngia. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka. Na gũtirĩ ũndũ niĩ ũngĩnjĩka. Tondũ destiny yakwa ndĩrĩ moko-inĩ Tondũ maku. Destiny yakwa ndĩrĩ moko-inĩ maku. Tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Ngai e hamwe nawe. Amen. Wĩna we wĩ mwana wa kĩrĩkanĩro, tondũ korwo Ngai ndendaga ũmbwo gũkũ thĩ, your mother nĩ angĩagĩire na miscarriage. Kana mũthenya ũcio marĩ kuonana arĩo nĩ nda. Kana mũthenya ũcio marĩ kuonana rĩ, arĩo nĩ nda. Ohe ti kũrĩo nĩ nda, aharwo. Aharwo. Tondũ andũ no monane kĩmbĩrĩ wakĩharwo. Ah, niĩ no nyonane ndĩraharwo kĩga wena nĩ rũharo roka ngateng'era kĩoro, ngoka tũgathiĩ na mbere na mitha. Ĩ nĩkĩ nawe ngũgĩ ũrara twĩthingithia twĩthingithie? Niĩ ona gwakwa kũmenyekanaga ndĩ mũrwaru, ndeto ĩyo ndarĩmwo nĩyo. Na niĩ nĩ hoyaga Ngai ũtugi ũcio hau hatikanarware. Area ĩyo, kĩrĩa gĩothe kĩrigicĩirie hau. Na menya ihũa rĩtirĩ handabu. Ndakwĩra rĩtirĩ. Ihũa rĩcamaga o handũ ta hau. Cama handũ ta hau. Rĩhana thuraku. Mwathani ndakananginyĩrie. Yambataga oho ĩgakira. Mwathani ndakananginyĩrie mũthiro ũcio. Era mũthuri ũngĩ wĩrĩga kwĩrwo atĩ nĩ mũrata wake. Ĩ, ndĩrathiĩ ndĩrahingĩrwo nyama kĩ no ahingĩrwo ĩ. No athira. Umeisha wewe. Wewe mũthuri ũkahingĩrwo nyama ũrĩage. Ũrĩage kĩ? Twenda kwĩra andũ a gũkũ thĩ, You are right. andũ aya maratũthikĩrĩria, Meyũmĩrĩrie. Wĩyũmĩrĩrie, tiga gũkua ngoro. Ngai ndagũkinyĩtie mĩaka ĩyo agũkinyĩtie agũtere haha. Do not lose hope. Do not lose hope. Wĩna kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Wĩna kĩrĩkanĩro. Angĩkorwo Ngai niĩ nĩ anjũĩ rĩ, itanombwo rĩ, koguo nĩoĩ ndakinya haha rĩ, nĩ ngacemania na Ngũgĩ. Nĩoĩ ndakinya haha rĩ, nĩ atĩa gũgathiĩ. Na nĩoĩ nĩ tũgatũngana nawe. Nĩoĩ nĩ tũgatũngana. Na nĩoĩ nĩ tũgakorwo twĩ tũkĩaria haha. Nĩoĩ nĩ tũgakorwo tũkĩaria haha. Ĩ tondũ tiwe wakĩanjirie gũkũ. Ĩ nĩguo, by the way, ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Na tonie ngarigia. Atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, Ĩni. Nĩwe ũgatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Nĩwe ũgatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Ĩĩ. Na itanambĩrĩria gũka gũkũ ũcio nĩ twonyanĩte. Ĩ no tuo, ĩ no tuonanĩte. Nĩ tuonanĩte kamwe no kaigua iyo raini iyo mũkũrinũ. Ĩyo mũkũrinũ, hapana. Iyo hapana. Mũkũrinũ, hapana hapana. No hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩakinyire, ndoĩ ũrĩa Ngai atũconnectire hamwe. Na tũtiũĩ season ĩno rĩ nĩ Ĩgũthiĩ nginya rĩ. Ĩgũthiĩ nginya rĩ. But I will make sure as long as I sit in this chair, no nginya maroho ma andũ aya makamenyaga nĩ kũrĩ a genuine God, genuine worship, God of results. I will make sure Ngai ekuo. As long as I am here, andũ arĩa marĩũkaga ta rĩu twĩna mũrata witũ ũraumĩte UK through you, ndĩrathiĩ ndĩramũrutĩra Na nĩ igongona. maranjĩrie, by the way, mararutire testimony, maraiga maũndũ marĩa ũramaprofesaire nĩ mahapenire mothe. Amen, amen. Ndigũkwĩraga ũguo nĩgetha no nĩ ũrarutire wĩra wa Ngai. Thank you, thank you, thank you. Ũramahoera mahoya marĩa mothe ũrahoire, Ngai nĩ amacokeirie. Ngai arogocwo. Na Ngai arotũra amũkĩrĩte ũgoci wothe. As long as I will be in this seat, Ngũgĩ, I promise you, haha rĩrĩa rĩothe ngũtũra, andũ aya nĩ megũtũra moĩ maũndũ matatũ, triple G: genuine God, genuine worship, God of results. Rĩu rĩ, thank you, that was powerful today. Karibu, karibu sana. Mũrĩkagia na rwĩmbo rũrĩkũ kana mwamba kuoya mũhothi? Wa mbere nĩ ngwenda nyambe nũnge hau. Mũhothi ũrutagwo kanitha-inĩ. Ndungata cia Ngai nĩ kũrathimwo irathimagwo. Ndioĩ. Nĩ ũĩ ndũngĩkĩithĩria ma mũrĩo na withĩrie motungata. Ĩĩ. Mũhothi ũtwaragwo kanitha-inĩ. Ũtwaragwo kanitha-inĩ. What you can do to Apostle Ibu no kũmũtuĩkĩra kĩrathimo na kũmũrathima. Yes. Mũndũ angĩenda gũkũrathima, gũkũrathima, menye no tũretha thimiti, by the way. No tũrathiĩ na mbere na gwaka kĩgongona gĩa Apostle Ibu kũrĩa, na ndĩrona nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Thank you. Wĩna mbica ici cia gypsum, tuonie mwĩroreri. Ĩĩ, ndĩ nacio, ndĩ nacio. Gypsum nĩ twĩkĩrĩte rĩu, gypsum nĩyo ĩrorete gwĩkĩrwo. Ĩno gypsum nĩyo ĩrorete gwĩkĩrwo. No nĩ twĩkĩte skimming harĩa mathabahu-inĩ, no gypsum nĩyo Ngai tũrorete, tũretanya Ngai atũiganie mbia tũmĩkĩre. Ngai katangĩgũtũmanĩra ũmũthĩ? Ngai arondũmanĩra, Ngai arondũmanĩra, Ngai arondũmanĩra. Ĩĩ. Mũndũ angĩkorwo no ũtũhe thimiti kana ũtũhe kĩrĩa gĩothe ũkwenda gũtũhe, tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 111 062, 0713 111 062. In any way ũngĩiguithĩka atĩ nĩ ũgũpartner hamwe na ithuĩ, nĩ tũgũcokia ngatho. Ngai akũrathime. Yes. Rĩu mũrekagia na rwĩmbo rũrĩkũ? Tũrĩkagia na rwĩmbo rwa kuga atĩrĩrĩ, Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, rĩu tũrĩ ake, tũmakio nĩkĩ, tũmũikagĩre agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwega ma. Jesu nĩ mũrĩithi na kayũ gake nĩko twetereire gatũkenie ona gatũkania, no twĩkenaga tũrĩ rũru rwake na tũkamũtĩa. Yesu nĩ mũrĩithi nake nĩ mwende, nĩ gũkua akuire nĩ ũndũ wa mbũri twĩkĩrĩtwo rũri tũmenyekage na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũrĩithi. Yesu nĩ mũrĩithi, nĩ atũikaragia nyamũ ĩngĩgĩũka amĩingata, na rĩrĩa tũgakua tũtikamaka tondũ wa mũrĩithi. Nĩ tũkariũka. Ĩ nyĩmbo ciothe cia kũrinũka irĩka no nginya igwete handũ harĩa mũndũ agakua. Ĩ no nginya. Tondũ menye ona rũrũ rũngĩ no rũkũgwetete ona rĩrĩa tũgakoma mbĩrĩra-inĩ. Ĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtigĩraga gũkua, nĩ tũmenyaga kwĩ hĩndĩ tũgakua. Ona no ngakua. Aca we rĩ, nĩ kũmbũka ũkomboka. Kĩnjũragia ciũria cia ũbuu. We nĩ kũmbũka ũkombũka rĩu ũke. Gĩthomo gitũ gĩtiĩtigĩrĩte gĩkuũ. Tondũ ithuĩ nĩ tũmenyaga ndũgakua hĩndĩ ĩrĩa caitani akenda, ndũgakua hĩndĩ ĩrĩa we ũkenda, ũgakua warĩkia wĩra waku gũkũ thĩ. That's why we speak with a lot of confidence atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgakua tũtikamaka nĩ tondũ wa mũrĩithi no tũkariũka. Nĩ ũmĩrĩru ngũgwĩtia Ngai njikũrũkĩrie ũmenyo, wanjikũrũkĩria ũmenyo rĩ ndorie magerio mothe nginya rĩrĩa ngatonya mbĩrĩra-inĩ, because nĩ tũmenyaga na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtũra wĩtigĩrĩte kĩndũ kĩrĩa gĩgagũkora. Ta rĩu Nĩ wega kwĩharagĩria. Nĩ wega kwĩharagĩria. Yes. Thank you very much. Rĩu nĩ tũkwenda ithuĩ ndiakwenda nĩ Saturday no rĩ nĩ ũgĩũka nĩguo nĩgetha ũrathime mũgũnda wabici ya Fineland Nĩguo. Na ũrathime kĩ? Ũrathime mũgũnda project ĩyo project tũrambĩrĩria ĩyo njerũ. Yes. Na ũmĩrathime Yes. na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Nĩ ũkwenda kũgeithia Ian? Ian nĩ ngũmũgeithia nĩ oke. No oke haha ũmũgeithie nĩgetha Ndimwĩrĩga. nĩgetha ũtũhoere twĩ hamwe. Ndimwĩrĩga o kũrĩa kwa wa mũhu. Rĩu ndiũĩ aikaire atĩa. Ndanyua tũmaĩ, Ian arĩ o kuo. Yes, Ian. How are you? I'm very fine. Top shotter. God for Maũndũ macio we ndũngĩmenya. Wewe unajua mambo ingine. Mambo ingine Na tulikuruhusu. ambao ni bofu. Ambao ni hatia kwa watoto wadogo. Eni. Tũgeithie Ian. Ona mbere ngeithanĩtie ĩ, hena mũtumia mũrata witũ mũno na nĩ customer mũnene mũno wa Marvel Hills. Ekũnjĩrĩte ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Wow. Twageithĩka. Mwĩna Asante. pastor Ibu etagwo Rose Taiti kũrĩa Lower Kabete. Anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Twageithĩka mũno. Yes. Ha marĩtwa njĩtagwo Ian Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris, na ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ gũceria andũ, koguo ũngĩkorwo wĩ hau ũrenda tũbangĩre bamĩrĩ yaku thabarĩ kana mwendwa waku kana o mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda tũcerie, tũhũrĩre thimũ namba 0718 840 063 na nĩ tũgũgũbangĩra thabarĩ ĩyo. Ĩni. Rĩu thank you mũndũ ũrathiĩ Dubai, mũndũ ũrathiĩ kũ oke kwa Marvel Hills. Namba nĩ ĩyo tu ũngĩenda kũhũra gũbanga ũkahora oro kahora, na nĩ wega ũkĩmarikanie twĩna mũndũ atĩ no ambie kũrĩha oro kahora angĩkorwo menya nĩ ũgathiĩ December, tũrenda kĩndũ ta Msafiri Wallet. Ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora oro kahora nginya matanya maku magĩtuĩke ma gũkinyanĩra. That is so good. So Ibu no akĩigua ũrĩa akĩhunjagia. Ĩĩ, ndaigua. Asante. Na Ngai akũrathime mũno. Amen, Thank you very amen. much. Nĩguo, nĩguo. Tũrageria kũhunjia in a way atĩ mũndũ ekwenda gũthikĩrĩria na understand. Mũndũ o wothe No twage ahote kũhunjia kũ-understand. tũkĩhunjia ũkĩra ona kanitha-inĩ, no twage kũhunjia ũguo. No nĩ wega tũkĩmwĩra gũkũ ti kanitha. Ona heragwo atĩ ndatonya nyũmba ndakorire aira. Ĩĩ, nĩguo. Atĩ woka gwakwa wanyonirie mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwakwa mũciĩ. Koguo no twage kũ-behave ũrĩa rĩngĩ we ũngĩciria tũkũ-behave. Very, very, very true. But we tũkirĩrĩrie oro ũguo. Tũkirĩrĩrie tu ũguo, Ngai witũ no agoka gũtũrora. Ĩni. Rĩu tiga twage kĩrathimo. Ũguo nĩguo tũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mwene tha na mwene riri, we ũtũraga muoyo tene na tene. We nĩwe watũmire tukamenyana na ndungata yaku Ngugi, akimenyithania na Sam, akimenyithania na Ian wa Marvel Hills, akimenyithania na arata aitũ twendanĩte nao mũno a The Morio Family. Twagũthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku rĩu rĩaku riki tu. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima na wĩtĩkĩre gũtũmenyerera. Thengiũ nĩ tondũ wa our Morio Family, wĩtĩkĩre gũtũrathima gũtũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ arĩa othe metanĩtio na ithuĩ, kuma andũ arĩa makagĩrwo nĩ Ngũgĩ witũ na family no Mwathani, andũ arĩa matũsapotaga, kambuni iria ciothe ciĩtanagia na ithuĩ, Ngai wa matu-inĩ ũromarathima na ũromeka wega. Twĩtĩkĩrie mũthamaki gũkenera ũtũũro witũ rĩu twĩ gũkũ thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Na rĩu wega wa wa Mwathani Mwathani witũ witũ Jesu Jesu Kristo Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũra kĩrĩ igai ritũ rĩu ona tene na tene. Amen. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Amina. Tũretigĩra tondũ tũraigua warĩkia ũkambĩrĩria mangĩ. No na no ngũrĩkie nyambĩrĩrie hĩndĩ ĩngĩ. Thank you, asante sana. Asante sana. Murega, njĩtagwo David Ndugu, nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro, na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra. Atatũgĩrĩte rĩ, ĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha, ũke tũikare haha, ũke wake your retirement home, mũciĩ waku wakĩre aciari aku, na wĩikare na thayũ. Gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ, kũndũ mũndũ angĩaka retirement home, mũndũ angĩakĩra aciari ake, na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, Kwĩna thukuru. kwĩna thitima. Ũũ ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharũ constituency. Constituency. Ĩni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa guka wanyu. Kwa Choguo. Kĩharũ constituency. Ĩ wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23. Ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ, onawe ũkorwo wĩ amwe a arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda Na gũkũ. tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ. Ĩni. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante.